Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna MP kana mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kasarani Mercy Gakuya na Kamau wa Kang'ethe. Nĩ twaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa kana ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa Jumatatũ ndereti ya kerĩ ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa kũramata mũciĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra. Andũ aingĩ nĩ moragia kwĩĩtĩkĩra nĩ gwĩka atĩa. Wekora handũ kana wekora kĩũndũ-inĩ wagĩrĩire gũikara hau nginya rĩ, wagĩrĩire gũkorwo nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya no ume gĩkĩũndũ-inĩ kĩu kana angĩkorwo nĩ kĩega ũtũre ho. Kwĩĩtĩkĩra kũu nĩkuo tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkũrongoreria mũno andũ ethĩ, tondũ andũ ethĩ nĩo mahutĩtio nĩ ũndũ ũcio wa kũrega kwĩĩtĩkĩra kana gwĩtĩkĩra situation ĩrĩa marĩ, na gũkorwo ũkĩhoka atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo wĩ mwega gũkĩra wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Kinyanjui. Kinyanjui nĩ okĩte gũkũ maita maingĩ, no reke ndĩmũhe kanya etambũrũkie nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ũramuona rita rĩa mbere. We ũngĩkorwo na kĩũria kana woni wĩ kũu mũciĩ, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Karibu sana na tũkĩthiĩ na ndereti na nyambe ngĩkũhe kanya ũkĩgeithie mũndũ na wĩtambũrũkie na Nĩguo. twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, Mr. Njoroge. Yes. Na nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ ũrerorera Inooro TV. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na niĩ njĩtagwo Pastor Kinyanjui Joseph, ndĩ mũtungatĩri, hunjagia na kanitha wĩtagwo Voice of God Church and Ministries o harĩa itũra rĩa Kĩno. Na above that ndingĩ ndĩ mũtaarani trained, na nĩ ngĩkoragwo na maũndũ macio ma gũkĩrutana na gũgĩtindĩka ndeto ya mũtũrĩre. Tondũ Ngai arahũthĩra mũndũ ũrĩa wĩho. Na mũndũ ũrĩa wĩho nĩwe ũra enjoy mũtũrĩre. Life is for the living. Life is for the living. Na njoke njũrie, ta cokera kanitha yaku rĩngĩ nĩgetha mũndũ amĩnyite wega. Kanitha witũ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Harĩa stage ya Nairobi ĩrĩ currently Kĩno rĩ, opposite Mama Ngina Primary School. Twĩ 10 meters from the road. Hau Kuona mũndũ nĩho. ebara nĩonaga kĩbaũ kĩa Voice of Nĩonaga. God. Ona wĩ hau ũngĩnjĩta nĩ ngũkũ wanĩrĩre. Na niĩ nĩ ngũgũra ũka. Karibu sana, thank you mũno. Asante. Ngenaga tondũ ndakũrora nginya mĩaka yaku ti mĩthiangu mũno. Koguo nĩ ũrahota kũ deal na maũndũ marĩa mareyumĩria. Na maũndũ makĩria marĩa marahutia andũ ethĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwa social media, pastor, nĩ ũgũkora anake aingĩ na airĩtu aingĩ nĩ maraikara maica matarĩ mao. Kwĩ maraikara mao. No mũthĩ tũkũrora acio mataraikara mao. Ũcio ũkaga kwĩĩtĩkĩra umaga kũ? Kana mũndũ angĩĩtĩkĩra atĩa na aikare maica marĩa mamwĩgiĩ na arahota, akĩhokaga rũciũ nĩ rũkagĩrĩra? Ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩcũrania ũhoro waguo rĩ, nĩ kana we mwenyewe nĩ wĩyũĩ. Tondũ the moment warĩkia gwĩtaũka we wĩyũ, nĩ ũhotaga kwaga gũtuĩka kĩrĩa ũtarĩ kĩo kana kĩrĩa ũtangĩtuĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wamenya atĩ niĩ ndĩ mũndũrũme na niĩ nyendaga gũgatuĩka kĩna, na niĩ background yakwa ĩhana ũna na ũna na ũna, ũka build kĩndũ gĩtagwo self confidence. Na self confidence nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wamba wethuthuria atĩrĩrĩ, umĩte kũ, na ũka appreciate kũu umĩte. Tondũ maita maingĩ kũrĩa tũciaragĩrwo rĩ, it's not a choice gũciarĩrwo kũu. Harĩ maũndũ maigana ũna ta matatũ ũguo ũtathurire gũtuĩka, Mr. Njoroge. Ũndũ wa mbere, ndwathurire gũciarwo nĩ aciari arĩa magũciarire. Whether you are an orphan, kana wĩ wa single mother, kana wĩna aciari alcoholic, kana wĩ wa mũtungatĩri, kana wĩ wa president. Gũtirĩ Na njĩra nguhĩ mũndũ mũndũ ethuraga kũrĩa gũciarĩrwo. Mũndũ ndathuraga kũrĩa aciari. O ndũngĩthura nũ gũgũciara kwanja, wa mbere. Ndũngĩthura nũ gũgũciara. Ndũĩ kũrĩ andũ matũ intimidate-aga atĩ I come from who, my dad is who. Tũngĩcoka harĩa thĩ, we are all equal. Gũtirĩ wathurĩte ithe na nyina. Ithuothe nĩ gũciarwo twaciarirwo tũgĩkora, tũgũthoma tũthomete tũkamenya baba nũ. Na in fact ona ndiũĩ nĩ andũ aigana mekĩte DNA, tondũ no ũkorwo ũkĩrĩ adopted. Ona ugaga rĩngĩ nĩ thoguo na ti thoguo. Na rĩngĩ ona ti mami wanyu, you are adopted. Ũndũ wa kerĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũthuraga kũrĩa egũciarĩrwo. Nĩ gwĩkora twekorire itũra rĩrĩa twaciarĩirwo. Ta rĩu niĩ Tondũ ndaciarĩirwo ndũngĩthura Limuru. mũciari na ndũngĩthura kũrĩa waciarĩirwo. Ndũngĩthura kũrĩa waciarĩirwo. Ũndũ wa gatatũ, ndũngĩthura gender. Ndwathurire ũkorwo wĩ mũndũrũme kana ũkorwo wĩ mũtumia, ĩ kana kahĩ kana kairĩtu. Maũndũ maya mothe rĩ, nĩ gwĩkora wekorire thĩinĩ wamo. Na maũndũ maya mothe angĩkorwo ndũngĩthura rĩ, na ĩno yothe rĩu nĩyo tũragĩta background rĩ, ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩthumbũra kana nĩ ngũtangwo nĩ ũndũ itangĩ change? Maũndũ marĩa mothe ũtangĩcenjia, let them rest and let them be. Nĩ watũma ndĩcirie atĩa? Yes. We are a product of other person's choices. Yes. Kana ithuĩ twĩ ũrĩa tũrĩ rĩ, twĩ meciria na mathugunda ma mũndũ ũngĩ. Yes. Mũciari nĩwe, baba nĩwe wathurire mũirĩtu ũrĩa ekũhikia, nake mami agĩthura mũndũrũme ũrĩa ũkũmũhikĩra, na no macokire magĩthura kũrĩa marĩikaraga kana circumstances ĩkĩmapush. No nĩ harĩ kĩndũ matathurire, matiathurire gender yakwa, tondũ of course, as much as I know, technology ndĩakinyĩte na ndiakorire mena indo cingĩtũma atĩ magarũre, na ndiũĩ kana nĩ kũhotekekaga ona ũmũthĩ gũcenjia gender. But maũndũ maya warĩkia kũmamenya atĩ matingĩ ndũngĩhota kũmatei kũmacenjia rĩ, harĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka rĩu thaa ici twĩ haha. From here, can the present make a difference about my future? Na rĩu hau nĩho ũbatiĩ gũkorwo ũkĩyũria confidence yakwa, tondũ kũrĩ andũ mabitirĩtwo confidence ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ hikinya ndarĩ aciari. Akorwo ndarĩ na aciari rĩ, akeyone very hopeless, mũndũ ndangĩhota kũthiĩ na mbere. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ mahũthagĩrwo nĩ shaitani magakũ intimidate with your situation tarĩ weakness. Ona ũkaigua magĩkwĩra wĩ ona wĩ mũicaka mũyũ kana wĩ kĩ, ĩ magĩgwĩtaga ciugo. Ona kwanyu anga kĩ. Ona kwanyu kũhana, kana hihi mũndũ nĩ ũndũ wa background ya gũkora aciari mena thĩna rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthuraga thĩna kana ũtonga. Maũndũ maya mothe nĩ irathimo ciũkaga kuma kwĩ Ngai. Rĩu nĩ kũrĩ andũ amwe mekoraga mena thĩna mũno, ũgakora mũndũ ndarĩ na confidence anymore nĩ ũndũ wa thĩna, tondũ no ũkorwo na warĩ very bright, no aciari aku matiahotire gũ channel machine brain ĩyo kũrĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩahotire kũ deliver product ya mũndũ ũkĩrĩ mwega waina wĩra mwega kana ũrĩa ũngĩenda. Na no kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo nĩ ũndũ wa wathoma ũgatuĩka frustrated, confidence ningĩ yaku ĩgathiĩ thĩ, tondũ nĩma no wagĩthomire, no ndigiri ĩyo ndĩngĩrĩha nyũmba, ndigiri ĩyo ndĩngĩtũma ũhote gũkĩrĩa na kũnyua, ũkaigua wĩ very frustrated. Na kwanja ĩgacoka ĩka amplify ũngongerera ũguo ũrauga. Yes. Yani thĩna ũcio ũkongererwo marũrũ. Yes. Nĩgũthiĩ ũkarora mũndũ social media, mbica ĩrĩa ekĩrĩte na mwathomaga nake kĩrathi kĩmwe na rĩngĩ nĩ wamũcindaga, ũkona ta athiĩte wega gũgũkĩra. Yes, social media. Na haha naho nĩ hokaga atĩ ũgakora mũndũ ndahotete kwĩ build we mwenyewe, nĩgetha wathiĩ social media-inĩ, no menye social media ũgĩthiĩ rĩ, thimũ nĩ yaku, kana akorwo ũgĩthire cyber-inĩ nĩ mbia ciaku ũthire gũcabu nacio harĩa thĩinĩ wa internet, nĩwe ũthurire gũthiĩ through those accounts. Na mũndũ ũcio ũrona hau rĩ, mũndũ ũcio ndũmũĩ, na nĩ wega gũtiritaga indo iria ũtarĩ nama nacio ũguo cirĩ. Tarĩ Atĩ matũhũhũ mamwe, ũkamatua tarĩ matũhũhũ. Mamwe nĩ matũhũhũ na mamwe rĩ, you just respect them tondũ nĩ magĩkĩrire, no we ndũgetĩkĩrie wambe build within yourself a firewall. Firewall nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ ũtangĩtĩkĩria maingĩre thĩinĩ wa firewall. Kaingĩ citeithagia thĩinĩ wa computer, citeithagia kũgirĩrĩria ndũkae kũ Hacking. upload, hacking, ona attacks cia viruses, tondũ rĩmwe ũrathiĩ kũu social media-inĩ ũgakora kĩndũ gĩgakũ attack tarĩ virus, ũkenyarara, ũkona your age mate rĩu kũrĩa athire ona ndũngĩmũkinyĩra, ũgakora atĩ kinya wĩra ũrĩa arutaga we ona ndũkuhĩrĩirie, ona ndwathomire we, maũndũ maku nĩ mathiru, tondũ ũreciria mbica ĩrĩa ũrona harĩa kana recording ĩrĩa ĩkĩrĩte hau tarĩyo mũndũ ũcio, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no ũkorwo kinya ona nĩ arwarire, no mbica iria ara upload rĩ, no cia kwĩ encourage rĩrĩa arĩ na hinya. Rĩu wewe judge na hĩndĩ ĩyo weciria nĩ ũmũthĩ, tondũ ndũrĩ na full information. Ningĩ angĩkorwo mũndũ wĩ thĩinĩ wa Facebook kana mũndũ wĩ thĩinĩ wa social media kana mũndũ wĩ thĩinĩ wa television kana ngathĩti-inĩ kana wherever ndarĩ na direct contact nawe ũndũ angĩ contribute mũtũrĩre waku ũcenjie rĩ, ũramũra raũ gũ participate gũkũnina nĩkĩ? Angĩkorwo ndangĩ participate gũgũtwara mbere rĩ, wamũallow atĩa, wamũ license a participate gũkũnina? Tareke twambe tũrore rĩrĩ, andũ marahũthĩra njĩra ĩrĩkũ kwamba hĩndĩ ĩrĩa arega kwĩĩtĩkĩra rĩ, cia kwĩ kwĩhe hinya, gwĩtagwo kwĩhe hinya. Kwĩhe hinya. Ti iria ciagĩrĩire. Yes. Irĩkũ marahũthĩra cia mũndũ kuga atĩrĩrĩ, ona meka ũguo no kana gũkaregega ona ti meru? Yes. Nĩ njĩra irĩkũ marahũthĩra na igakorwo nĩ kũmathũkia iramathũkia? Njĩra ya mbere rĩ, nĩ kũgeria gwĩtua mũndũ ũcio, kũ ape, ũkageria kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndĩreciria athiaga irabu ici, maybe nĩ memba wa kĩrabu gĩkĩ kana nĩ memba wa kĩrabu gĩkĩ, na mũndũ ũyũ rĩ, aceraga na ng'ania, nawe ũkambĩrĩria gũcera na ng'ania na ndũkinyĩte Kĩrathi-inĩ kĩu ũguo wathiĩ gũcera harĩa nĩ gwĩtua ũretua, no ũkorwo arĩa mathiaga na ngari cia ithe. Rĩu we no ũhaire ya kahaya, na ngari ya kahaya ningĩ ĩgĩcokia ĩkĩone mĩtino kana maũndũ mangĩ rĩ, na ningĩ nĩwe ĩrarĩa kuma mũhuko. No ũkorwo mbia ciaku uma ũsave capital ya kĩndũ fulani kana saving icio cigwetererie rĩrĩa ũkona contract ĩngĩ kana wĩra ũngĩ, no nĩ tondũ nĩ watuĩka influence nĩ the social circle ĩrĩa mũndũ we thĩinĩ wayo rĩ, ũgakora one, nĩ wahũthĩra resources ciaku ũru, two, no ũingĩre thĩinĩ wa drugs ũkĩgeria kuga atĩrĩrĩ, "I just want to forget it." Ũguo ũkanyua njohi kana ũgatonya bangi-inĩ kana ũgetheca ndawa iria ingĩ, ũgakora nĩ watuĩka manipulated. Kana ona no wone mũndũ ũcio rĩ, arabangire kĩũhiki kana arekire kĩ birthday, nawe ũgateng'era ũkoya mũirĩtu ona ndũnamba gũthuthuria, kana ũkoya mũndũrũme ndũnamba gũthuthuria, nawe ũkahika tondũ nĩ arahikanirie. Ũrenda gwĩchocha tondũ nĩ ũrenda gũ claim kĩrathi ũtarĩ wakĩo. Hihi ona ũkahũthĩra maheni, ũgathiĩ kinya ũkaiya, ũkona nĩ wa nĩ wera mũndũ ta njikĩria 100,000 ĩ, kana ta ngombera mbeca ici ĩ, kana ta he ta he nduthi ĩno yaku thina, ũgakora nĩ ũthire na wendia nduthi ĩyo na ũiga hihi nĩ gũtunywo, tondũ he life, he kĩrathi kĩho kĩrageria gũkũhe oppression in your mind, na nĩ ũrenda nawe gwĩtua ũrĩa ũtarĩ. Ũgakora nĩ wathũkia mũtũrĩre, tondũ menye wakĩoya mũirĩtu wene rĩu nĩ wakĩhikania, na akorwo ndũnahikania nĩ gwakĩgĩa maũndũ mangĩ mekũrũmĩrĩra, tondũ angĩkorwo he mwana ũgũciarwo, you take the responsibility, na akorwo ndũngĩhota gũ take responsibility, nĩ watonya kĩrathi-inĩ kĩa irresponsible father or mother, watonya bangi-inĩ icio kana ndawa-inĩ cia kũrebia, thĩinĩ waku nĩ wethũki. No ũkorwo kinya nĩ ũrĩ talent, na nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo ta icio rĩ, talent ĩyo yaku nĩ yakuĩra hau, tondũ brain yaku, kana ũngĩkorwo nĩ ũgĩteng'agĩra rĩ, ũgĩthiĩ kũrĩa ũgĩthimwo ndawa rĩ, githĩ ndwagĩte karia ĩrĩa ĩrabatiĩ gũteithia mũtũrĩre waku? Nĩ kwĩ marakinya nginya handũ ha kwĩruta muoyo. Yes, suicide. Na kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ, na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere gwĩkwo study mũno, especially in our country, kũrĩ na study ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ andũ arĩa meciragia ũhoro wa mental health, na ona andũ arĩa mareciria ũhoro wa family life na maũndũ maingĩ marekwo study. Ona niĩ mwenyewe nĩ ndĩra study atĩrĩrĩ, amongst andũ aya mareka suicide rĩ, kũringana na kanitha rĩ, kana kũringana na wĩtĩkio rĩ, harĩ ũndũ tũngĩ contribute nĩgetha tũgerie gũcokia thĩ andũ arĩa marageria kwĩyũra magĩe na mwĩhoko na magĩe na hope. Kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩyũraga, especially mbeũ njĩthĩ, nĩ ũndũ wa kũ give up so easily. Ũgakorwo nĩ wathomire, rĩu nĩ mwaka wa mbere digiri ndĩkũhete wĩra, nĩ mwaka wa kerĩ gũtirĩ na mwĩhoko, na bado ũrarora plan ya mũtũrĩre, ũkona ma niĩ batiĩ gũkorwo ngĩhikania, niĩ batiĩ gũkorwo ngĩteithia mami, niĩ batiĩ gũkorwo ndĩhana kana ngĩkona. Ũka land into hopelessness. The moment you lose hope, rĩu meciria mambagia gũcaria the alternative ya kwehera, tondũ nĩ ũraigua ta ũremena, ũkona esteem yaku ĩkambĩrĩria gũcoka thĩ, especially kũrĩ o maũndũ basic ũkoraga maũndũ ta maya, ndibatiĩ kwĩra mami andũmĩre ciringi ta 2,000 cia nyũmba kuma gĩcagi, niĩ nĩ niĩ ndamatigire na nĩ niĩ mararora igũrũ, nĩ mathomithirie, na hihi no ũkorwo hihi kana ũgakora hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrarutaga wĩra, nĩ wabutwo wĩra all of a sudden, ũkaga gut, ũkaga the power ya kũhota ku respond kũrĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa happen suddenly. Kana ũgakora mũndũ nĩ atigwo. Ona suicide nyingĩ rĩ, nĩ ũrakora mwanake me thĩinĩ wa relationship, na nĩ tondũ ndarĩ arona wĩra rĩ, kana wĩra ũrĩa araruta, kana mũirĩtu wake akarora akona haha, niĩ ndarora mandirona future, Mr. Njoroge. Mũirĩtu ũcio ake akahũra kona na kanda ĩngĩ, na kanda ĩrĩa ahũra kona nayo rĩ, no gũkorwo nĩ mũrata wa ũyũ ũngĩ. Rĩu ũyũ akarigwo atĩrĩrĩ, "Oh God, karĩ atĩa hana kaitarĩ mũndũ mũgima?" Ũgakora frustrations cioka rĩ, mũndũ, andũ aingĩ nĩ mara resort kwĩruta muoyo. Mũndũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa kĩratũma kinya ũhote kũ understand maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, to be alive is an opportunity. Maũndũ marĩa matarĩ mega ũmũthĩ, as long as you are alive, tomorrow you can make a difference. He mũndũ ũraregana na ithuĩ akatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũndũ nĩwe wĩthuraga, atĩ angĩka reke tũthome message na retwo Edwin na differ from our nataka afanye further research. We were with our spiritual guide knows everything na contract us for a very lot of us for a very long time, and we are looking forward to heal ourselves from debt. Ndinanyita na nyita ũrĩa arauga. Tondũ niĩ ngwĩtĩkanĩtie nawe 100% atĩ atĩ we araria ũhoro wa spiritual realm, atĩ nĩ tũkoragwo tũĩ atĩ nĩ tũgaciarwo. Ndarigwo na spiritually nĩ ĩroka, nĩ ĩra make sense? It doesn't make sense because ndiũĩ nĩ thomangĩte. Nya ndinamu understand Edwin. Ndiramu understand tondũ from my background rĩ, I've done biblical studies, masters of divinity in biblical studies, na thĩinĩ wa study, thĩinĩ wa origin of man, man only exists in the mind of God before conception, tondũ Jeremiah 1:5 nĩyo yugaga atĩrĩrĩ, "Before you are born, I knew you." Before you are formed, ũtanaciarwo rĩ, nĩ ndakũĩ. Ũtanathugundĩka nda-inĩ ya mami wanyu rĩ, nĩ ndakũĩ. Ũguo rĩ, our source is God. No tũkĩaria from human start harĩa ha conception rĩ, hau nĩho twambĩrĩria our topic today. Twaria ũhoro wa atĩ aciari ona matiũĩ. In fact, aciari mwanake na mũirĩtu mahikania nĩguo mathiaga kũmenya whether they are fertile or infertile. Ũguo tũtikoragwo na choice. Gũtirĩ kũndũ twa existaga as spirit na tũkĩmake decision atĩ mami agakorwo agĩtwo Beth. My mom is late, etagwo Beth. My father is also late, etagwo David. Gũtirĩ handũ in the realm Beth aikarĩte akĩra Ngai, "Ndĩrathiĩ ũkahe David," nake David akĩrwo, "Nawe wĩbange tondũ Beth nĩ aroka." I think Ona ndĩrarigwo ona niĩ Edwin rĩ, no rĩ, tondũ no kĩũria ũria rĩ, nĩ wega kũmũcokeria. Nĩ wega ũrĩa kũmũcokeria. Na tũtigũkĩenda tũkĩagio from there. Tũkwenda twarie maũndũ marĩa practical na marĩa tũrona, marĩa rĩu tũrona thaa ici. Haya, ta rĩu rĩ, hau ngĩraria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa njenjie my history? He bata gũtinda ũgĩcenjia history kweli? History rĩ, harĩ ũndũ ũmwe tũbatiĩ kũmenya. It's a fact, history can never be corrupted. Gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka 1992 ũrĩa gwaikarĩte e class 8, Acenjie. athiĩ atharie cukuru ĩrĩa athomagĩra na acoke ateng'ere na ihenya atonye another primary school na eke kĩgerio oro kĩu kĩa 92 na ahĩtũke, acoke ateng'ere kinya 2021 oke akorwo atĩ graduate. Ũcio no Ngai ũngĩhota ũguo, no we ndũngĩhota. Wĩ mũndũ wa kawaida ndũngĩhota. Mũndũ wa kawaida ndũngĩhota. No Ngai ũngĩgũcokera, tũtionete mahinda ta macio Ngai acoketie thutha ũguo rĩ. Harĩ mũndũ waririe na akĩngenia mũno, akiuga atĩrĩrĩ, "You have no opportunity to change your past, but you have an opportunity to make a brand new future from what you are doing at the current life." Ũguo nĩ kuga atĩ ndũngĩcoka na thutha ũgacenjie history, na ndũngĩhota gũteng'era mbere ũgacenjie mbere, no ũmũthĩ no wĩke ũndũ ũngĩtũma history ĩtuĩke nĩ yacenjeka ũrĩa ũreka ũmũthĩ, na future nĩ waharĩrĩka tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo history yaku ĩgĩkorwo ĩ njũru, ndĩgakũmakie. Ndĩkae gũkũmakia, ĩyo reke hurũke, tondũ ndũngĩhota gũcenjia ira, no ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ rĩ, no ũtũme andũ makũ appreciate mategũkũjudge na past. Ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ no ũconvince andũ, o ta ũrĩa Paul arĩ mũkunyanĩri wa kanitha na mũragani. Damascus experience, rĩrĩa agarũrirwo kuma Saul agĩtuĩka Paul, atuĩkire rĩu mũhunjia na ũrĩa kinya wariũkagia andũ makuĩte ta Eutychus. Ũguo no Ngai no agũcenjerie mũtũrĩre. Yourself, you can work and contribute. Nĩ tuonete andũ mathiaga rehab, mathiĩ rehab mũndũ akoimĩra na akahota kũ make in life and becoming a better person. Nĩ tuonete andũ mohetwo njera me very serious and notorious criminals, no makiuma njera magakorwo mathiĩte process ya kũmacenjia, mũndũ akoima na agatuĩka mũhunjia, agatuĩka agacoka wĩra-inĩ wake wa engineering, kana ona agatuĩka politician, a good leader. Ũguo no ũhote gũcenjia rũciũ rwaku na ũndũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ, na history yaku yage kũwork against you, ũkorwo rĩu history yaku ona nĩ ta a springboard. Andũ maroiga, "Wow, how did he come from there?" Nawe ũkamera ũrĩa ũgĩkĩte, ũgakora nĩ wahota kinya gũcenjia generation na society. Tũtokorwo twaria rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Pastor Kenya Njui, nĩ twaria ũhoro wa rĩrĩ wa maũndũ mamwe andũ mareka ũru wa kũgeria gũcenjia situation ĩrĩa kana kwaga gwĩtĩkĩra situation ĩrĩa marĩ. No he njĩra iria njega tũngĩhota gũcenjia situation iria tũrĩ nĩ ta irĩkũ rĩu, iria twathoma? Amwe marathiĩ nginya makeita, amwe makanyua drugs, amwe mageka atĩa. No icio nĩ coping mechanism. No rĩu njĩra ĩrĩa njega ya gũcenjia mũtũrĩre waku wĩ mũritũ, ta rĩu ũranjĩra arekire form 4, ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ university, nĩ arauga ũtũrũ ũkinyĩte mũico. Ũngĩ aranjĩra, "Niĩ aciari akwa matinyendete." Ũngĩ akanjĩra, "Niĩ ndendanire na kĩmũndũ Facebook, nĩkĩo acokire gũthũkĩria maica." Where do we go from there? Ũndũ wa mbere rĩ, amba o appreciate that you are alive. Life is a Muoyo. gift. Wĩ muoyo. Ũguo if there will be any change, angĩkorwo kũrĩ na ũgarũrũku ũgwĩkĩka, nĩ ũgwĩkĩka wĩho na nĩ wega. Ũndũ wa kerĩ, ndũkana lose sight ya rũciũ rwega. Ndũkanetĩkĩre gũkĩra rũcinĩ rũmwe ũrĩ your last day on earth. Hĩndĩ ciothe ũgĩũkĩra, ũgokĩraga ũĩ atĩrĩrĩ, rũciũ rwĩho. Harĩ mũndũ ũmwe mwaria na mwandĩki wĩtagwo PLO Lumumba, arĩtie hĩndĩ ĩmwe akoiga atĩrĩrĩ, "When you plan, plan like you are here for eternity, but when you live, live like today is your last day on earth. Do your best, love yourself the best." Koguo atĩ ũgĩbanga maũndũ makwa rĩ, bange ta ngũtũra muoyo, no ngĩtũra muoyo ũcio rĩ, ndũre ta ndĩrakua rũciũ. Yes, ukorwo atĩ you want to be the better version of yourself today. Ũguo kamenyaga atĩrĩrĩ, rũciũ kwathurwo thirikari njega, it will work for me. Rũciũ kũngiumĩra opportunity ya wĩra, I will be ready for it. No ndũkanetĩkĩre gũkĩra wĩ mũthiru atĩ today I am dying today, tondũ life is a gift ũhetwo kĩheo nĩ Ngai ũmũthĩ. Na ũndũ wa kerĩ, rũciũ kwĩna opportunity. Ndũkanate sight ya atĩ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Na ũndũ wa gatatũ, when each day you wake up, make yourself better. Move from where you are yesterday. Ũgĩkinya afternoon, push a little bit harĩa uma rũcinĩ. Ũgĩkinya hwainĩ, push a little bit harĩa uma afternoon. Make yourself better, tondũ nĩ ũramenya rũciũ nĩ rũgakĩa rwĩna opportunity. Ndũkanetĩkĩre gũtindĩkwo ũtuĩke nĩ ũgũkua ngoro. Akorwo ndigiri yaku ĩ hau thĩinĩ wa briefcase ĩyo nĩ ũndũ wa rũciũ, wetereire atĩ nĩ ũkona wĩra, ĩtĩkĩra gũthambia ngari ĩrĩa ĩ hau, ĩtĩkĩra kwendia the popcorns iria ũngĩhota gũtũrĩkia, ĩtĩkĩra gũthiĩ handũ harĩa harakwo mjengo, ĩtĩkĩra gũ call your friend, ĩtĩkĩra gũ call Pastor Kinyanjui, ũmwĩre, "Pastor Kinyanjui, just give me one word of hope, njetereire rũciũ no ngona wĩra." Every time look for something ĩrĩa ĩngĩgũ push o wetereire atĩ rũciũ nĩ rũgakĩa rwĩ rwega. No ndũgetĩkĩre atĩ uge mũthuri nĩ oke mũrĩu, uge atĩ mwanake wakwa nĩ ũrĩa ndĩrakĩendete nĩ arandigire, ũkĩre uge atĩ mami ahũrĩra thimũ anjarĩria ciugo njũru ĩ gĩcagi, nĩ ta wĩra ndaregire gũkĩruta, ndoĩ ũrĩa tũtindĩkagwo nĩ mũtũrĩre. Ndũkanetĩkĩre kuga atĩ nĩ ngũkĩeheria mũtũrĩre wakwa. Always, ona mamu wanyu akũnegenia, mwĩre, "Mami, nĩ ũkũnegenera, no warĩkia kũnegenera ũhoere tu Ngai ũmwe, no ngainũka ndĩ, no ngainũka ndĩ mũndũ mũthenya ũmwe, no ngoka ndĩ makĩria ma ũrĩa ndariĩ mũthenya wa ũmũthĩ." You must never lose that hope, tondũ rũciũ nĩ rũgakĩa. Ona nĩ tuonete andũ manageria kũhũranĩra itĩ makĩrucaga makĩrucaga, rĩrĩ rĩngĩ mokaga matonyete na maka make history nene mũno gũkĩra ĩrĩa managwa nayo. Ũguo ndũkanetĩkĩre atĩ ũkinye handũ ona ũthiĩ thibitarĩ hikinya ũdiagnoswo na mũrimũ, wambĩrĩrie ku anticipate mũrimũ ũyũ gũka, ndirĩ mbia, ndirĩ na kĩ kĩa medication, wone o gĩkuũ. Aca, ona kinya kĩama, ona mũtumia ũrĩa woiraga mĩaka 12 rũgano-inĩ rwa Jesu Kristo rĩ, maandĩko moigaga atĩ athire o crusade-inĩ ya Jesu, akĩona Jesu akĩhutũka, akĩhutia Jesu Njiguaga nguo. Ehithanirie nginya agĩkinyĩra nguo. Nguo ya Jesu. Akĩmĩnyita ũguo na movie ya tũgĩkua, tũgĩthira, tũkĩnyararĩka na tũkĩũnũhĩka. Aca, God has provided. Na ũũ nĩ ũhoro wa ma, it's a fact. Na ona ndĩ mũhunjia, ũndũ ũyũ ndikuga nĩ wa gwĩtĩkia mũno, no nĩguo kũrĩ. Mr Njoroge, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo natural justice, atĩ o gwakĩa rũcinĩ gũtingĩikara mathaa 12 ma ona wĩ ũhana atĩa, kũrĩ kĩndũ ũrĩona, kũrĩ ka opportunity karĩyumĩria ũũ na nĩ ũrĩrĩa, ona gakorwo ge kanini kana kanene. Kana nĩ kũheo ũrĩheo, kana nĩ gũthiĩ ũrĩthiĩ Kana ũhoe. Nĩ mwana ũrĩikĩria mũthiguiti atanyitĩte ndirica-inĩ ya ngari, aũikie nja ũguo, ma icio nĩ irio ciaku ũraikĩrio, na no ũkũrĩa kamũthiguiti kau, tondũ no tuonete andũ magĩ survive na kĩndũ kinya ona kora mũndũ ona athire dustbin-inĩ, akora he mũndũ ũteire pizza hau, agĩciria atĩ ngũrire rũcinĩ rĩu, tondũ nĩ hĩtũkĩtie thaa 5 rĩ, hihi no ĩkorwo ĩna thĩna. Ũgakora nake mũndũ ũngĩ amĩkora hau, ndanabatara gũthiĩ Pizza Inn kana handũ hangĩ, no Ngai akeheria bacteria, mũndũ ũcio akarĩa, na rũciũ rũgakĩa, na mũthenya ũmwe kinya nĩ agabandi orphanages. Tarĩria mũciari ũrĩa ũrona mwana wake akuĩte ngoro, tondũ kaingĩ rĩu ona ciana nĩcio iratũma aciari makue ngoro. Mũciari akarigwo rĩu ngwĩka atĩa, mwana wakwa nĩaregete gwĩtĩkĩra situation atĩ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha kũmũrĩhĩra bithi, no twĩna mwĩhoko rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega. Nĩ aciari anga nĩ makorwo magereire mathĩna na moritũ nginya akahota gwĩtĩkĩra, no mwana ndaretĩkĩra kwa ũrĩa kũhana. Yes, mũciari wĩ hau, ũngĩkorwo mwana waku nĩ agivĩte up, kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno ingĩgĩta double tragedy nĩwe kũ give up on your child. Ndũgetĩkĩre ona atĩa gũkua ngoro nĩ mwana ũcio waku. Ũmenye kũgĩa mwana nĩ ũndũ wĩ hinya. Gũkĩra kũrera mwana, tondũ kũgĩa mwana nĩ Ngai ũheanaga ũhoti wa we ũkue muoyo kinya rĩrĩa mwana ũcio akaheanwo. Kũrera nĩ ũmũrerete ona ũkamũthomithia, rĩu kĩrĩa ũrandira nakĩo nĩ opo ũrorete kumĩra. Ndũkae gũkua ngoro. Gũkũ nja kwĩna maũndũ maingĩ maroraga ciana ngoro. We wĩ mũciari, ndũkanariganĩrwo nĩ kũhoera mwana waku o rũcinĩ na o hwainĩ. Ũndũ wa kerĩ, aragĩria mwana waku ciugo njega na ndũga participate kũmũnina ũrĩa gũkũ nja kũihũrĩte aninani. We wĩ mũciari, arĩria mwana waku hope. Wambĩrĩirie na mahoya. Ũndũ wa kerĩ, mũhũragĩre thimũ, Ngai agũteithia. Ũndũ wa gatatũ, rĩrĩa ainũka atarĩ kĩndũ, mũririkanagie atĩ kũrĩ hĩndĩ agoka ngari ĩcoke thutha na cirutwo mbuti. Ona no wega kũmwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ rũciũ rĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, no ndũkamũrume na ndũkae kuonania atĩ mũciĩ ng'ania nĩ mwega tondũ nĩwe wĩ wĩra nake ũyũ ũtarĩ wona wĩra nake ndagĩrĩire. Ona ũyũ mũrevi, hoya Ngai, Ngai angĩmwehereria ũrevi ũcio. You never know the magic ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwana waku. Na ningĩ ndwagĩte mwana nĩgetha ũgacoka ũmũrume kana ũmũte, na ndwagĩte mwana ũgatũra ũrĩraga. Mũtware kwĩ Ngai, no makĩria ũmwaragĩrie na ũmwende na ũmũhe mwĩhoko. Na angĩkorwo no ũhote kũmũhũra njeki, hũra mwana njeki. Mwana ũyũ nĩ Mũnyitĩrĩre. waku. Rĩngĩ ona ti mbeca anake acio, kana nona anake acio ũrona makĩnyua njohi magathiĩ ma ũkamakora na kũrĩa nginya ũgaconokaga. Ti mbeca makoragwo makĩenda. Aingĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra, agire kwamba gwĩtĩkĩra situation ĩrĩa arĩ. Rĩu akĩona njĩra ĩrĩa hũthũ ya shortcut yarĩ gũteng'era njohi-inĩ, na nĩ twaririe ũhoro ũcio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Rĩu mũciari rĩ, nĩ ũrabatara kinya ona ningĩ the other thing above kũmũhe mbeca rĩ, tondũ nĩ ũikarĩte na mwana, na aciari me privilege ya kũmenya mwana eciragia atĩa tondũ makũrĩte nake na magaikarania nake. No wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa no atarwo? Tondũ kaingĩ, Mr. Njoroge, ũkoraga ũhoro wa mataro, andũ mathiaga kwĩ mataro as the last resort. Njiguaga andũ angĩ makĩhũrĩra, tondũ nĩ ndaranaga mũno. Kũrĩ hĩndĩ ona ndĩrarĩ na wabici gũkũ Nairobi, tiga nĩ COVID ĩragĩtũmire ningĩ twambe tũhinge maũndũ macio. Ũkona mũndũ nĩ akũrehera mwana, no akũrehera mwana rĩrĩa arathira. Too late. Too late. Ona ndũngĩ rescue kĩndũ, ona ĩgũkaga mũkoni famĩlĩ haha hatirĩ kĩndũ. No before, mũciari nĩ akoragwo akĩona signs, na no wega gũtwara mwana ũcio handũ atarwo, ona rĩrĩa kwĩna ma seminars akarĩrio, kana ũkamũtũma kwĩ uncle ũrĩa hihi nĩwe wĩna gĩtĩo gĩake akarĩrio. No ndũkanecirie mwana nĩ kĩmbeca agĩbatarĩte na ndũresearchĩte ũkamenya atĩrĩrĩ. Na no wega ona wĩ mũciari gũthiĩ kwĩ counselor, tondũ rĩngĩ tũtikoragwo tũĩ kinya ũrĩa tũbatiĩ kũrera in different ages and times. Ũguo nawe mũciari rĩ, be empowered, tondũ ona waciari ndũĩ, Mr. Njoroge, nĩ matonyete thĩinĩ wa depression. Arora hope ciake, athomithĩtie mwana kinya kũ, aigĩire mwana biacara cigana, ageretie kũhoya na akageria gwĩka maũndũ, kinya hihi nĩ amagaire kinya mĩgũnda. Arora akarigwo, was it atĩ mwana wakwa ndagĩte family yakwa magacoka othe mahũrwo siwĩnji-inĩ? Ũgakora mũciari kinya ake nĩ arasink. Nginya arwarie tũronda twa nda. Atũraga na ndawa mũhuko. Ũguo ũyũ rĩu nĩ mũrwaru ũratiriti mũrwaru. Arwaru erĩ matiteithanagia. Mũrwaru athiaga kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ akamũhota kũmũdiagnose na akamũhe prescription ya akĩmũthondeka. Ũguo nĩguo aciari na ithuĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩ, we mwenyewe mũciari rĩ, wĩ mũrwaru? Nĩgetha angĩkorwo wĩ mũrwaru, wambe ũthondekwo ũhote kũrathima ciana na ũhote kũmahandle ũrĩa marathiĩ na mbere. Ona ũkorwo ciana ingĩ nacio nĩ very terrible, tondũ no ũkore kinya mwana hihi daughter nĩ yakuire agĩtigĩra nyina ciana. Ciana ici nacio nyina ehũrithanĩtie, akehũrithania rĩu we cũcũ agacirera. Arĩkia gũcirera rĩ, ningĩ cigoka cikaga mawĩra, igatonya njohi-inĩ na maũndũ matiganĩte. Mũciari, don't give up on your children. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, na wahũthĩra mechanism iria ciĩkuo. Ta rĩu niĩ nĩ ũranyona haha, ũkorwo no ũkĩnguhĩrĩirie, no ũke tũrore nĩ atĩa tũngĩka, ciugo igĩrĩ na ithatũ, ũcoke ũthiĩ woe ikinya rĩngĩ rĩmwe na merĩ. Ũgũkora mũthenya nĩ watuka, nĩ gwakĩa, na mwana waku nĩ acenjio na Ngai nĩ akũrathima. He mũndũ ũraria na araria na lugha ĩno ya mtaani, koguo kamenya nĩ mũndũ mwĩthĩ. Aki mimi nime lose hope cause my mom huwa ananitusi na dad juu waliachana. Aki mimi nachukiwa juu huwa ananiambia nakaa dad na nitaishi na shida, but najipa moyo Mungu anibariki nikuje kuinua familia yetu, na ananiambia ati naringa juu nimesoma. Nandikite na ndageri guthoma uria andikite, no andikite na kiruga giki kia mtaani no akiona. Ukona ni mundu mwithi, ni mwiritu munini, arerwo uhana o thoguo, we uhana. Rĩu nake na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakũra okĩrie bamĩrĩ ĩyo yao. Yes. No tũndarumagwo nĩ mamu wao tondũ Hau- mamu wao nĩ mahĩtania na nyina, rĩu ararumanio na ithe. Yes, hau rĩu nĩ mũciari ũcio rĩu nĩwe ndĩroiga mũrwaru na nĩ arabatara kwamba gũteithio, tondũ issues, especially aciari arĩa maratigana ciana ciĩ ng'ima, kana mwana agakinya handũ akoria nyina kĩũria kana ithe kĩũria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, onakorwo ti aciari tũragĩtara, Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa andũ ethĩ, wa andũ ethĩ, no nĩ wega mũciari kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mwana waku rĩ is your newest version. We niwe the young version of you, nĩ mwana waku. Ũguo nĩ wega kũmũcokeria kĩũria kĩrĩa akũria, na angĩkorwo we nĩwe mwacemanirie na baba wao mwendaine kinya mũgĩkinya handũ mũgĩthiĩ mũkĩhumbĩra mũrengeti ũmwe na mũkĩgĩa product ya mũthemba ũcio rĩ, mere ĩho nĩ atĩrĩrĩ, we nĩwe mwahĩtanirie na ithe, no mwana ũyũ ndarĩ na choice ya gũthura ithe na nĩwe wathurire. Nake okarĩ akĩaga kũjoin upinzani, agĩtonya mwena wa thirikari, akiuga ũyũ nĩwe baba tondũ nĩguo wamwĩrire, nawe nĩwe mami. Ũguo mwona mwagĩa na fallout rĩ, mwana etĩkĩrio tondũ ndangĩ choose ithe na ndangĩ choose nyina. Erĩ nĩ ake. It is sealed, yes, erĩ nĩ ake. Ũguo reke mwana waku na ndũkanonie mwana waku ũru wa ithe, tondũ ũrĩa ũkũmuonia ũru wa ithe ũramũmenta ũrĩa agakorwo kĩhiko-inĩ, ona kĩake gĩtikahotekeka tondũ wamwĩrire gĩtihotekekaga, kana ciugo iria ũramwĩra arũme mahana. Nĩ wathomithia kaũndũ kanene mũno, atĩ wona mwana waku keyona the kanini, we nĩwe we nĩwe mwana ũcio waku. You are that newer version. Kireka nĩwe mwĩ mwerũ. Aya, ndũrĩte na bitterness nĩ marĩa ndanagerera. Ndũrĩte na bitterness, tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Marũrũ. Ĩĩ. Ũrũrĩirwo nĩ mũtũrĩre ũkuanĩtie nĩ ũndũ wa marĩa wanagerera. No nyende kuga atĩrĩrĩ, mũrũthi ũkoragwo wĩ the king of the jungle nĩ ũndũ wa one thing. Moigaga atĩ mũrũthi, ngothi ya mũrũthi ĩngĩguũrio ũguo manyoya-inĩ, ĩihũrĩte nguraro, na rĩrĩa mũrũthi wona, rĩrĩa wonaga cigĩcũna noguo ikĩroraga, atĩ ikoragwo ikĩrora nguraro. Ciarora nguraro rĩ, ciugaga atĩrĩrĩ, "We are not feeling pain, but we remember the battles we have conquered, and so we remain the kings of the jungle." Warora hara, the scars ciririkanagia mĩrũthi you are in charge of the jungle. Mbara ici ciothe ũrũĩte wanahotana, nĩkĩo wĩ muoyo. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrarora past yake akona maũndũ marĩa mothe manamũrakaria na nĩ ahotete gũ survive kinya e muoyo mũthenya wa nginya nĩ ũmũthĩ. Aratwandĩkĩra message. Kinya nĩ aratwandĩkĩra message, you are a hero or a heroine. We ni wĩ conqueror. Bibilia ĩtwĩraga you are more than a conqueror. Ũkĩgereire mbara-inĩ icio ciothe na ndũthirĩte, onakorwo nĩ nyũmba yamomokire ũgĩte guoko, ma wĩna guoko kũmwe na wĩ ũmwe wa arĩa marũgamaga makoiga nyũmba cianamomoka, no niĩ ndiũragagwo nĩ nyũmba iramomoka. Nĩ ndaigua ndacaya nĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Agnes kuma Thũbiri. Yes. Niĩ ndĩ mũkinyu mũico, andĩkĩte atĩrĩrĩ, "Niĩ ndĩ mũkinyu mũico wa mũtũrĩre, hoerai please." Ona kũhoya haha nĩyo solution? Kũhoya nĩ part ya solution, tondũ kũhoya tũrahoya Ngai, no nĩ kũrĩ nake nĩ woiga aretwo atĩa? Agnes. Agnes kuma Thũbiri. Nĩ kũrĩ na Agnes we mwenyewe ũrĩa Ngai egũka gũteithia. No kinya Agnes wambe ũkorwo wĩho na ndũkanetĩkĩre gũtindĩkwo handũ harĩa gĩthũngũ kiugaga a hard place and a rock. Ndũkanakinye handũ hau. Always mũtũrĩre waku ũheage atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega ngoro-inĩ yaku. Ndũkanetĩkĩre kũhingĩrĩrio atĩ ũhane ta wakĩnjwo ũtangĩkorwo nĩ gũkĩnyitwo. Ndakĩnyitwo ũguo ndĩ Pastor Kĩnyanjui Na mũthenya wa ĩmuohe moko ũmũthĩ. na magũrũ na nginya kĩndũ rĩu ndũngĩhota kwĩĩkĩra. I believe ndohetwo ũguo Agnes. I believe kũrĩ ũndũ angĩka kinya thaa ici nĩ ahota kwandĩka kũu tu ũguo. Receive this hope atĩ rũciũ Agnes nĩ akera andũ manakinya mũico, no hau tiho mũico. In fact, twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa mathomete, arĩa matwarithagia ngari, ngari ĩrĩa yonaga full light wega rĩ, ĩkinyaga handũ ha 200 meters, na wĩ barabara-inĩ ũgĩtwarithia ngari rĩ, you never see the whole journey. Koguo ndũrona mũico, tiga kuga nĩ ũrona mũico. Yes, but you have hope after 200 meters the road still continues. Wĩna mwĩhoko atĩ bara ndĩrathirĩra hau, barabara no ĩrathiĩ. Ũguo haha ũroiga nĩ mũico rĩ, tamba ũkinye hau Agnes, tondũ ndĩramenya ndũrakinye hau. Kwanja hau haretwo mũico nĩ ha? Hatirĩ handũ hetagwo mũico. By then woka Nairobi ũkoraga ningĩ kwĩna kũndũ kũngĩ mbere. Ona bara-inĩ ĩno itũ ya highway he handũ hetagwo mũico wa rami. Niĩ ndanathi mũico wa rami, na mũico wa rami nĩ harĩa nĩ flyover hau ũguo. Tanarĩkie ũkoraga no ĩrathiĩ Naikuru. Ĩĩ, nĩ handũ hetirwo ũguo. Ĩni, na reri ĩho ndiũĩ Koguo we wĩraga nĩ wakinya mũico no ndũkinyĩte mũico. Ndũkinyĩte mũico. Haya, kĩũria kĩngĩ, ta rĩu he mũndũ ũrekire kĩũndũ kĩũru biũ weekend ĩno. Ndarĩ arahota gwĩtĩkĩra nĩ arekire, no nĩ arekorire nĩ ekĩte kĩũndũ kĩũru mũno kĩratũma aigue guilty. Anjĩra ngwĩka atĩa, ndĩnjĩkĩte kĩũndũ kĩũru biũ, ndĩraigua njĩkĩte ngahĩtĩria Ngai kana akona ta mbetirĩte Ngai kana ta mbetirĩte mũthuri kana mũtumia wake. No ndaramenya ũrĩa egwĩka, ndarahota gwĩtĩkĩra gĩ situation kĩu, ũngĩmwĩra atĩa? Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa trap, ũraigua atĩ nĩma nĩ ũrahĩtirie mũthenya wa ira, hihi ũraria ũracokeria mũciari ũru, kana we mwenyewe harĩ maũndũ woigĩte ndũgeka na nĩ ũrekire, kana ona Ngai ũroima njĩra-inĩ cia Ngai, ũratua ũndũ mũna, ũrĩa ingĩenda gũkũ encourage mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrekire ũguo, wambe wĩtĩkĩre nĩ ũrekire. Ũndũ wa kerĩ rĩ, no ũcenjie ũndũ ũcio na ikinya rĩrĩa ũngĩoya mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ kuga sorry rĩ, real men nĩ moigaga sorry. Angĩkorwo nĩ kũhoya kũrekerwo rĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka ta ũtaneka ũndũ ũcio. Rĩu no kinya twambe twĩtĩkĩre nĩ ũrekire. Ikinya rĩrĩa ũngĩoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuoya ikinya rĩa either akorwo nĩ kũhoya mũhera, kana nĩ kumbũra, kana nĩ kwĩrira. Ũrore ikinya rĩrĩa rĩngĩkwagĩrĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wĩkĩte, no ndũgetĩkĩre gũtuĩka atĩ wĩ mũico na atĩ ndũngĩgarũrũka na atĩ ũhoro waku nĩ wathira. Ndũkanakinye mũico He mũthenya mũndũ wa anjĩra etagwo Milka Mũthingati, anjĩra, "That preacher is speaking to me." Thank you. Nĩwe warĩria. Thank you. Ena mahinda maritũ nĩ ũndũ wa mũthuri wake gũkorwo e thibitarĩ. Anjĩra nĩ wamwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kana nĩ wacoka wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Norman. Mary Norman nĩ mũndũ mwĩthĩ na arathomera ũhoro wa wĩra ũyũ wanyu wa counseling. Anjĩra atĩrĩrĩ, kwĩĩtĩkĩra kũrehaga kwĩĩtĩkia, tũgatiga kwĩhanania na andũ arĩa angĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Kwĩĩtĩkĩra, wĩĩtĩkagia, ũka raise your self esteem. Once esteem yaku ĩ sawa, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩ face. Haya, mũndũ gwĩtwo Dr. Githae aranjĩra marerorera na mũtumia wake na nĩ akena mũno. "That is what our people need to hear. Salimia Reverend sana." Wetagwo Dr. Githae. Nĩ ndageithĩka, Dr. Githae, ona no nguonete nake Dr. Kibicho. Ĩĩ, Dr. Kibicho. Onake akĩnjĩra ngũgeithie na tũthiĩ na mbere na gũtarana. Rora andũ erĩ wakamwĩra Kamau yake akũrĩtie kĩũria kĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Yes, nĩ ndĩrona he timu ĩtagwo Authentic Vessels. Nĩ gĩkurubu kĩa andũ ethĩ. Nĩ ndĩramerĩte ndoka nĩ ngũmera ũkĩmageithie one nĩ andũ ethĩ. Andũ ethĩ nĩwamenya wamagweta nĩ maiguaga matuĩka encouraged. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ tũratindĩte nao ira kanitha-inĩ. God bless you so much. Ĩĩ. Haya, thengiũ mũno wani, thengiũ mũno Waniga wakĩario nake nĩ counselor tawe. Anjĩra kĩrĩa kĩratũrĩa mũno rĩ, ona tũkĩgerekanagia na andũ arĩa angĩ, ona tũkĩendaga gwĩthirĩkania na andũ arĩa angĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ arenda gũtonga na ihenya. Kũigua nĩwe na nĩwe ũrarĩrĩrio atĩ atĩ waingĩra ũguo na watuĩka nĩwe everything is, you are the talk of town. Yes, ehe. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ nĩ marenda maũndũ ma naihenya nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ age-inĩ ya microwave, age-inĩ ya thimũ, age-inĩ ya ATM. Kila kitu tunataka kiende masaa masaa. Instant gratification. Mathaa maitũ nĩ mathiru, Kamau. Oi, ũria kĩũria kĩmwe nĩgetha mathaa nĩ mathiru, no ũria kĩmwe kana kaũndũ ũngĩenda kũgweta maũndũ maya twarĩrĩria. Ah, thank you. Nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi mũritũhagĩra? Na Ngai akũige wega. Tũrĩcemania rĩngĩ o ha mĩtambo-inĩ. Nĩ ndacokia ngatho mũno. Reke Kamau atugĩre ũhoro. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũcemanie rũciũ ona Ngai atũkinyanĩria thaa 3, twambe tũigue mohoro. Niĩ nĩ ndeĩtĩkĩra na bypass, bye bye.